njorua ya kothi ari anga primary arajira hau hatoro hatietagwo insomnia none ndakimuteithia ndakimwira wakirwara murimu wa kwaga toro ri riu hau niho athia riu hagagithii uguo niguo no ndagukiurio no murutwo mwega ne mitambo-ini na ni arafuatirira muno. Thank you very good, asante sana. Tucoke riu hari ha causes of anxiety, at least ni twakinyita hari ha oga paranoia gwitigira nginya gwithamba na shower thitima ndikoime mwaki ndikae gukuhura ndikakurage. Very good. Tuthie causes of anxiety. Causes of anxiety, yes, hau niho riu tukwajiriria na cause ya mbere ri ni especially with the ladies, yes, nino itagwo insecurity na especially thiini wa relationship. Taru ndiraga na mundu ungi wari na challenge ya marriage yake na muthuri tondu ni oraga ri agatuika so insecure ndarenda ona andu mamenye muthuri wake ni aramutiga acaragia iratu akanika hauja agaciga haha kiria murango-ini gutuike muthe ari okuo na akanika tushati tutatu na muthe ndari guo na muthe ndari kuo ni athire nona ono uguo neighbors muthuri oraga ni muthuri ni ati she neighbors oni neighbors riri turi okuo ati turi okuo. Oh my God, ru nona that is a cause of anxiety tondu ru areciria piu andu makuga atia wanyita ru nona aranika tushati na tugoti twa mundu tariho na tuiga turatu haria tutarikari na turatu tukamutha wa mucio ucio ari okuo nathire tene muno. Oh no, that is one cause of anxiety. Koguo andu mamenyerere muno marriage-ini uria maraikarania na njugaga ni wega ngikorwo andu ni mamuite guikarania ri maikaranie na njira njega tondu gukirite anxiety thiini wa marriage ri ni kindu githukagia nginya ciana ona andu acio me kuu thiini magakorwo na mathina maingi. Undu ucio ungi ni anxiety ni rehagwo ni gu feel guilty. Taru kuri andu metagwo ni muciarie murwaru thibitari agatumanira ngania uka unyone ndiraigua wega riu ri ugatinda ukiuga ni uroka agakuhurira hindi ingi ndiraugire uke we na ihenya tondu nie maundu makwa ndiraigua me mega muthe kana mami ni ngoka rucio ningi rucio keheana ki reasons ugicoka kurora muciari agathi riu athire ugukorwo na guilt feeling. Riu na kwina andu amwe mokaga makanjira atiriri tondu ndi maritwo ni undu tocio ati riu ndagitari ri no umenye uria baba endaga kunjira ona riu yo ni anxiety icio ni murimo ithumburite mundu ucio biu tondu etirwo akiaga guthie riu ndamenyaga uria ithe endaga kuga kana nyina. Haya undu ucio ungi urehaga anxiety ri ni mathina maria mundu ageragira mwana childhood problems. Taru ubi mwana ungirerwo ni muthe na mukuru na ni mararwa muthuri ukaga na kimuti gia hockey stick na kibaba mamu wanyu egitaga na rugio haru iyo ikuhuana ta Bosnia thacio othe andu ni gutengerania maratengerania mwana ucio akura chances ciake cia kugia anxiety are very high. Riu athiaga handu tu aigua ni kwagia gathina kanini akaumiria anxiety kajia kwambata. Koguo andu ni magirwo kwimenyerera muno maundu maria mara expose ciana thiini wa micii especially violence. Taru kugutha mutumia ikofi mwana akionaga ni kiundu kiuru muno ki affectaga mwana nginya psychologically. Riu nie njiguaga tene tweragwo ni aguka ati mundu enda kurwa na mutumia ati akamuhurira na kuu ciana citakuona no no wamenya thiko ici riu tondu turauga twi digital andu mararwira sitting room makaitana nginya mwana ukona mwana umwe athi mwena wa ithe na ungi mwena wa nyina riu nio maramurania ciari ona taru andu ndonete muthuri ungi anyuite njohi ahuragwo na taritari ni mutumia taritari na tuhi twake twi hau riu warora kiundu kiu he kana kau ri image iria kana kau kagia nginya ya mucii na family ri ni kiundu kikagia mwana ucio. In fact oigo ndaririkana he video irathirurukaga ya DJ urarekondete mutumia wake anyuite thumu na kahike hau riu nda imagine future ya kana kau na tutingiriganirwo ni kakamenya baba itu ni oire video mami akinyua thumu na ni akua. Exactly. Oh my God.
riu na DJ ona tocio rauga no no nake ndungi mujaji hashiri aroneka no nake ari na mental issue tondu mundu esawari ndagikondu tocio undu ucio ungi othe-ini ni wa ciana ri mwana angiabuswo munini tokorwo ni kairitu kagere katuike sexually abuse chances cia ku develop anxiety nginya ona mutumia mukuru muhiku taru kwende andu amwe makoragwo na thina thiini wa kihiku no ringi muthuri na mutumia akaga ku understand ati thina ucio umanite na kuria munini maundu mari ekirwo undu ungi ukucaga a lot of anxiety he ciana ri ni gikuo kia muciari in fact aciari magirirwo kwimenyerera muno tondu mwana angikorwo amenyerete ithe na nyina na ringi ni ithe urihaga bithi na ki na kumaiga wega acoke all of a sudden muthe ucio akorwo ndariho family yo ingiraga thina-ini muritu muno riu ega create anxiety he life ya mwana kona mwana ucio nginya performance ni thi tondu na maita maingi tuthiaga riu ta haria muthuri a pass andu makauga ni meguteithiriria ciana icio ni ndi ya mathiko andu makorwo na gipindi kingi muno ni makoragwo na kiundu kiu gia gufiri empathy no ona mathiko mathirari andu maikaikara makeherera riu ukono na aria maraugaga ni marithiaga kuona andu acio matironekana tikwega riu icio yo undu ucio ungi urehaga anxiety ri ni past experiences taru ni nguheanite example ya mundu uri wagwa na ngari ungikorwo ni wagereire kiundu ta kiu kana mundu uri wahirwo ni nyumba kiundu gitari kiega gikahappen life-ini yaku ona tari ugu urauga ta hindi ya maandamano ugakora mundu nduka yake ni yathukirio riu mundu ucio naiguaga maundu macio manjia gutangathwo akanji kurwara anxiety ikanjia kwambata undu ungi urehaga anxiety ni issue ya job interview andu aingi magithie tari ungithi kwanza interview ukore andu aingi ucoke urore angi maroka na ngari angi maroka mena nguo thaka muno na we ukumite na kuu kwanyu matoro-ini ukamenya wira ndikuona ma na niguo ndina bata wa gukorwo na anxiety arafu ona waingira kuu ni tondu wa uguo ni ona uhoro ucio wa gukorwo ni urenda wira na hinya ni ukirietaga anxiety already riu mundu ni agirirwo kwanza gwi control muno tondu ngituika very desperate mundu ni agaga maundu tondu ndukuhota nginya gucokia ciuria na njira iria yagiriire tondu wa anxiety koguo gutiri kindu kiega ta kudiri na anxiety yo before the job interview undu ucio ungi urehaga anxiety ri ni guikarira kigeranio na ndu meciragia no ciana cikoragwo na anxiety ona ungicoka cukuru uthio gathome mukorwo ni murathi gwika kigeranio monaga andu amwe na matirenda gutheka ona ungimugeithia uguo ona ta ungigeithika ariganirwo ni kiria guthomete ariganirwo na kwanja tarimu meraga arutwa ati don't worry exam is just a paper no urothi ukore mwarimu ucio agika kigeranio we mwenyewe acokete cukuru umwire it is just a paper acokete kuria ngeiu uthi hau ati kumwira ati exam is just a paper ndendaga kuigua exam is life kuringana na uria andu mamioyaga so issue ya exam undu ungi urehaga anxiety na ni very interesting ni hindi ino ya puberty okorwo ni kairitu ni kagirirwo kuruta nyondo ciana ni cigeragira a lot of anxiety at that time tondu muiritu ahota kumaka ona ta citareka atia kana ringi tukumira tunini muno ndaramenya uria kurithie ririkanaga tene airitu ni marumithagia nyondo njururi ati niguo cieke atia ni uria tutamenyaga makoragwo magicafa from anxiety no riu turaririria tondu ni urenda maundu macio makudefinaga sa mutumia ri meke atia na ona anake ni mamakaga matikage ku break voice tondu ungikorwo wi mwana kena uraria ga soprano ri ona ni kiundu gigukurehera a lot of anxiety so hindi yo arutwo I mean ciana ciragerera maundu macio ri cigeragira a lot of anxiety na niho aciari magirirwo gukorwo okorwo ni mwanake ona angikorwo ringi voice ni yandire hanini tondu kwi hindi indiriaga agatuika assured no egwika atia akamwariria ona kuri angi mamakaga ni akwaga kuruta nderu riu ari hutagio uguo ni mutumia akaigua tari o mutumia
mutumia ongi no kaigwa mundu ucio ni arenda ona nikionaga ona anake amwe magika mazoezi kuoya mahiga tondu ni arenda akigie na githuri kinene na icoka riu maundu macio ri anxiety yo ya gukorwo ni urenda gutuika aman no korwo na shape ya aman niwe tumaga mundu akorwo akigerera maundu macio wow haya undu ucio ungi urehaga a lot of anxiety ni ungigia na ungirwo we na murimu especially terminal disease yes taru issue ino ya mundu kwirwo ena cancer kiundu kiu na kiagirirwo uhoro ucio wagirirwo kuheanagwo ni mundu athomeire uhoro wa ku break news na njira njega kana uhoro wa maundu ma kidney exactly maundu macio marituri andu magirirwo kwiragwo na njira njega no rikuri kundu kungi andu matemanagirio maundu riu ukona mundu ucio ni agia anxiety ni lose hope in life oguo na akona death kuringana na uria eka atia erwo ona ndu ngio thiini wa health ri nona tari mundu angigia na mental issues tari wajie kugia na depression ukona ndurahota gukopu na pressure ya wira ndurahota gukopu na andu you see irehaga a lot of anxiety in fact anxiety na depression ri ni tari cia kuhutania na riu wanyitu wagea na anxiety gwikire depression nona the next thing you kuigwa kienda go commit suicide true so another thing that brings a lot of anxiety ni retirement andu makenaga muno me wira niguo uguo kiumira uguo gethamba ukarurumia gakari kana ugakanyanga cokerie ngai ngatho mundu akoragwo e sawa no tarekere mwokerwo ni boss uinuke na miaka kuringana na uria turatengerania na maundu na ni turenda kugia maundu ri uria tutengeraga ri miaka ethiaga ihenya muno just the other day you are a very young girl the other time you are now 65 the other time ri urerwa uinuke ona kuri andu amwe mundu aritaya agacokio kuri ararutaga wira tariwe kundu kungi lecturer akaritaya agacokio cukuru riu igwa giarutwo makiuga atiriri nyinyi murirete wao mazinja ati ni zinja dropas riu ona wajia kuigwa andu maragwita zinja dropai ukunyitwo ni stress wanyita riu no wega mundu e wira ebangage at least ndugagikare handu ginya wajie gwitwo zinja no rore muno tondu na rimwe retire urathi ugakora ginya mbeca iria ciukaga cia retirement benefit ri citiukaga na ihenya riu mundu ni aikaraga maybe mwaka mugima kana iri utekuona salary na angikorwo ni uramenyerete salary ucoke umiage in fact ni andu anini ma survivor riu koguo issue ya retirement ri ni kusaga a lot of anxiety na andu ni magirirwo kurora muno hindi yo wina wira igaga kanyamu ugakiria hindi yo that's very good yes undu ucio ungi unemployment there are a lot of young people have a lot of anxiety true tondu urathi ukoria mwana ni warikirie university wekire ki kina ukinyita ki onena first class na riu ni atia wikaga ndiwe guku town riu na mwana akarigwa atiriri yani nginya kiuria kiu ni very awkward tondu mwana ti ndahetwo wira akarega wona riu agatuika akagia na anxiety okorwo ni andu aria me mawira-ini maya manene ri nao ni maregeire kuu wanyita andu angi nginya ni makinyirie time ya kuuma marauga mari niwirwo ki contract na no turenda ciana ici cieke atia ciandikwo mawira riu issue ya unemployment ni kindu kirarehe a lot of anxiety no ni ngiuga atiriri ona korwo ndikire ndirakinya hau ha gukupuri mundu ndagakoragwo etereire wira atari no ndu areka ucarie kaundu ureka karageria handu kuhurahuria ona okorwo no kanini no ndukae guikara uguo wetagirire wira ukirutaga wira tondu kuri andu amwe maikaraga indo kana mundu agathie kunywa joy undu ucio ungi urehaga anxiety ri ni maundu ma finances besha nona tari uroni andu aria tari kugite na thina indo ciao cikendio ni aingi muno andu aingi ukoya roni ukaruikia biashara-ini ikahea wona yahea ri ukuheanite security ki mucii waku mugaikio nja riu muthuri ucio na ciana icio megukorwo na thina muno riu koguo ri ni ona ndirona ona andu makioya maroni ri ndiu kana marekiambaga guikara thina counselors tondu kuri andu moyaga roni na excitement tondu andu aya bankers meraga andu maramahe mbeca na ti kumahe ni kwendia riu uhoro ucio waku kaga ndi maraheana mbeca ri andu aria mari ngoro huthu ri makoya riu ugacoka ugakora interest rate imwe
tondu taru kwina microfinance na andu aingi muno maraheana mbeca right left and center na ugakora kuhoro wa kuriha ni urathi ukarehe thina undu ucio ungi ni ngugite uhoro wa ku break news andu ni magirirwo ku break agirwo news na njira njega na githomo ona taru muci angikorwo ringi guka ni akua kana shosho tika kuga ni muku uhoro ucio wa kuhura thimu ukahurira mundu thimu guka ndongeria we handu ngeria ngwenda gukwira atiriri muthee ni athie ni afaya ukarigwo afaya ku athi nako ati ni kwa thimu athi moro kana athie ku gukwiraga atiriri ni athi kwa huko ona nduraigua wega ati athi kwao ndakwira ni akua riu mundu ucio ngithi ndanyuithio anxiety asira twahurukire tare andu ni mathukire ciongo no turigitire nona ati ora thimu akaiga atia no ekuya macinani ni arahura thimu niwe ngukwiraga atiriri guka ni afaya athi nako athi kwa huko ati kwa hugo ndirakwira kwa huko nduranyita ni akua agacoka kahoria thimu uko nginya kuhurira neighbors tondu mundu ucio rakuhende tota mundu kiongo nona na hiyo na wifara ni na wifara ona ta haka meme-ini ni uge bukana ni weke nona kwa thoguo urauga wifara ungikiriganirwo ni njira na kuria guthia exactly riu mundu ona ni agirirwo ta riu horo tocio muritu ri mundu agirirwo kuheo aikarite thi no guikirio guo mundu ucio gukunyuithia anxiety ri utari wona ora tondu henda kamurimu tohega nie njuga ndikahuriro thimu gatagati wa rucini nginya thaa 7 akiriguo tondu noguo kunjira ona korwo ni thikwa huko gutiri undu ingicenjia ona akirikio ona mutwarage na hau mucari urakirona ta riu cukuru nyingi ri ni ciaregire ciana gutumagirwo kiria marua kana maundu kana ona kwirwo maundu especially hindi ria mehakuhi gwika kigeranio tondu uthiaga mwana akaheo kiundu na njira njuru hatiri kindu akunyita mwana ucio ona ni arari wa akatharuka riu maundu macio ma ku break news ri andu ni magirirwo kurora muno no hau ha news he andu tutaranyita wega ati maura mekuya macinani ni na kuo uguo no mundu araikara na kuo anogete uguo na ni puru arathaka arathaka puru na ni anyuite ikombe ciake akakwira halo niwe ndira gukwira atiriri guka ni afaya ni afaya afaya kufaya atia ndakwira ni athi kwa huko kwao ndakwira atiriri ni athi kuria andu mathiaga kuu ni kumathiaga ni akua wenu warwara ni gukwenda kororo no anyita ndanyita riu haya no horo uyu nginya wa mirimu riu toguo covid pandemic tondu ni kugite na mirimu iyo imakagia andu it brings a lot of anxiety actually ona bururi-ini wacenjirie na level ya anxiety ya andu igithii iguru riu andu maiguaga uhoro wa pandemic andu ni maratwikire riu ni magire guoya muno kuma hindi ya covid riria andu monire no kugie murimu urage andu muno na biacara ikue na gubutanwo exactly maundu macio ni mekire ati no cio ngitukugite political violence maundu macio ma andu gucinirwo nyumba na nduka ciao cigathukio ni maundu makusaga a lot of anxiety ona taru he muthuri ungi wanjirire ari na nduka kundu gugicoka gukigia na ngahia nduka yake igithukio riu na riria acokire agithama kuu agithi kundu kungiri onaga andu nduka-ini yake akamba kuhinga ona makiina taru kurari na njira ya mutharaba ona andu makuite mutharaba akajia kugambu akihingaga nona riu tona mundu ucio ni ageire ki anxiety gwiciria no tuthie hau hangi na tuguthie haria ha coping na managing anxiety ucoke twire atiriri riu excessive anxiety niwe thie ituikaga depression kana ikoragwo riu tondu gukiri andu igugithie tuike tu excess thie yabatere muno koguo twambe tore horo wa coping na managing anxiety na ngigithie kireri ithiaga ku tukihinga riu turenda kurora riri gutire thina utakoragwo na solution undu wa mbere na ni maundu-ini mothe tondu ndirenda kwanjiriria na maundu maria simple undu wa mbere ni gwitikira you have anxiety
tondu one of the problem ndirona na andu aingi mena mental issues ni kurega ona ni ndimakaga iyo no guiguaga ati andu maugaga ona muguruki etaga uri ongi muguruki na niguo ona andu aria magurukite meciragia andu aya angi ni waguruki oga ni kwarwarirwo ithuĩ tũrĩ arwaru itikira tũrĩ arwaru ona kwina mundu agia na ng'aragu ndetikagia ati ni kuhuta hutite athiaga guthikiriria hunjia aria marahunjia thaa cia ranji magakua na ni kurira arorira ki ng'aragu gwitikira nona tari gwitikira atiriri nie ni ndiraigua undu uyu ni urandindika ni ndiraigua atiriri guoyo uyu ngoretwo naguo gutinda ngimakamaka gwitigera ni ngukua gwitigera ni ngukua ri ni iratuika too much wona wetikira u accept no wahona then now ni wanyita njira ya kuhona haya undu ucio ungi anxiety yaku umenye no we ungihota kumisolve ndugecirie ati anxiety yaku no isolve ni mundu ungi aca tondu nona ni tari we uranogia hakiri ciaku na kuciikira thoughts icio cirakurehera fear ukona nduma yoka ri nikora ni guka nona ndakoma ni ngukua wakoma ri ni gukua ru uraikara ukiroraga kana ni ukuite ndwanyita riu iyo uhoro ucio wa kumenya atiriri you are the only person ungika atia taru ndirathomaga handu karugano ka riri funda ya gwite thiini wa irima ria mai na andu tondu ni monire irima ni inene ri magiciria ati funda iyo ri mamithike handu mamirute ri mamithike riu mokire na iciko makianjia kumika atia kumithika nona ko gabunda gakiona atiriri handu ha guikara oro uguo njeterere thikwo ri ndithure kaiguaga kaguthwo ni tiri mugongo gakaruga ri mugongo tiri ugaiteka mwena ukagwa thi gakaukindira riu gokire kabatite ginya gakiumira riu gabunda kau ri niko gekire atia niko geteithirie riu ona anxiety mundu niwe witeithagia ndugiteithio ni mundu ungi atoke guikarie gutigatuke aca ona taru ni ndiendaga ati mundu urarehwo kuri nie anyone thibitari ni mundu ungi ati ni andu angi aca uta ngari itangigithii na betoro ya ngari iri ingi ona utangikiria mundu ungi ahune we niwe wagirirwo gwiteithia undu ucio ungi uteithagia mundu ni kumenya ni giki kirehaga anxiety what are your anxiety triggers niki gikurehagira thina okorwo thina waku ukaga maundu-ini ma finances then you should know how to deal with your finances agikorwo thina waku ukanaga thiini wa relationship ni ukunidi ku reflect uria uriritaga naki na andu koguo ni wagirirwo umenye triggers ciaku cia anxiety okorwo ni nduma ri umenye ni ndume ikurehagira thina ri nona no ugikire security right kila kundu na CCTV at least cigikuhe ona okoro igukuhe igutware mweri umwe ucoke wambie riu gukoma eni riu maundu macio wona wa understand kina nikio gitumaga ngie na anxiety ni ukudiri nakio undu ucio ngi ri ni no twitaga self care andu amwe maragia anxiety ni kwirigwo ni makaga muno andu aingi mena anxiety ona ti anxiety ati yao mwana wakwa muthuri wakwa nguku ciakwa ng'ombe baba witu tata witu mundu ucio wa murora ri ona ndari na thina wake as a person ni wene ni mathina mene riu ni ndirenda mundu anjie kwirora na rikorwo amukire itu ni ara self care aberore tige kurorio ni maundu mene he muthuri ungi nderagwo ati tene athimagira andu mabuti tondu akoragwo na mbia agacoka riu wona marikia kamari hothe acokaga ni oyaga mbia imwe agaciikira muhuko ati onake ni eka atia ni arutire wira ni eriha riu na andu acio maumira tondu ona hindi andu marihwo ri macokaga magethamba tondu makiuma mugunda makaumira kambi ringi amwe makanyua thubu angi makaria nyama onake agacomoka tondu onake ri ni arutire wira netagwo mucoba atindaga akiuga mucoba wirihe riu nani ndirera kila mundu atuike mucoba wirihe ukerihaga wiyende tigaga ati kuriha bibi ukariha rent ukariha dio insurance ukariha ki the only person you tarihaga niwe wicokerie ngatho wiyende umira kambe ure nyama kwa njeru ona kirikaniro kiugaga barathi ire magira ngano ndiohagwo kanua no riu nyingi iria twina cio ni tuciohete kanua taru na eraremera macani ona tana kuu ngoragwo gukiri mundu wari na gabunda gaka gakoragwo na kiria gakoragwo na kanyamu ga gukua mirigo agacoka agagekira toshi akarutithagia wira nginya utuku riu gabunda kumbi ona kori niko ni kagirirwo kuhuruka kagithiga kirakara ni kumukinya kamukinyire kakuite mirigo gakimukinya kamukinya agithigina gakahurwo ni andu gakinyukie gakarega
riu ona mundu uri orekaga kwiriha ri ari kinywo ni kabunda na gukinywo ni kabunda ni anxiety ni depression ni suicide koguo ri twitikire kwiyenda self care ni ugathii ugathondeka ugacuiri wega ona rimwe ugekira kinyatha ugathii Mombasa na SGR mundu ati tondu ni wamugurire ng'ombe aturaga hau ng'ombe-ini ati ona atua kurota uiguaga akiania ona he muthuri warutaga ageta mutumia wake gacau ngutinda na ng'ombe withitore withitore undu ucio ungi ri uhoro wa gukoma ni very important make sleeping a priority andu aingi ni magite no kora wa kuregaga gukoma ta maina wari muru makenyuithagia ati tukahwa ati ndagakome iwe mundu agikwira ira ndirakomire thaa 8 akomete mathaa meri maundu macio ni maguthukia hakiri Josira yanjiria ati aranywa nginya kamucere nigetha akome riu ri wona kwanja ni wanjia gustruggle na sleep umenye mental health yaku is a stick andu ni ndirauga na ni ndiracokera ringi koma uhoro wa toro ni very very important. I love that. Yes. Andu matige kwikira kiria matawa kila kundu no tuko no mihango ukureka gukoma ukome uyu ungi wa biu ukue ni ukue ala akiriguo tondu wagirirwo ukahurukaga angikorwo nginya ona Ngai akiumba thi na ni kuga ugaga ri ni ahurukire ri Ngai atakihurukite ni kunoga na ahurukite niguo atuonie ni wega kuhurukaga sleep riu koguo sleep make it a priority undu ucio ungi eat a balanced diet wow andu aingi matirenda kuria irio wega andu riu maturoitio ni nyama na njohi ati yo ni diet na ne muri bore anxiety barashiba acio riu akiri mental health akiri ku dance balance nayo oguo poor mental health iwe ngi ni kuregaga gu keep physically fit taru andu aria marutaga mawira ma guikara maikarite thi andu acio ni magirirwo gukoragwo magika maundu physical tengera karura kana utengere in fact yona ngari ri ungimigura ona injeru umige parking mwakari ubioka kururumio gukora ni ya betri ni ya thirira maguru ni mahugukire ndu no wahuhurire ona mundu ndagirirwo gukorwo parking njiguaga ona ndege ikoragwo dangerous ethi ikoragwo isawa iguru tondu yumbitwo ikare iguru ethi ri ni anjagia kurot koguo nawe ri tiga gutindaga parking umira yeni naya magurite ngari matige kuregera ngari-ini urona mundu nginya no acokie ribathi ngari mutware bafu andu matuikire so lazy riu maundu macio nimo matumaga nginya hakiri ikanjia kurwara cikanjia kurwara wow undu ucio ungi uhoro uyu wa kunywa muno tondu kuri andu amwe matuika anxious handu madiri na anxiety ati no waga bithi ya mwana ukanywa na kwina andu aingi riu mena mathina macio ngari ya garagara ukanywa werwa agakirori giaku agagieka mwarwa na mutumia ukanywa you are not dealing with your issues so ugu create a lot of anxiety no ndungire kwihindi mundu anyuaga wanyua ri kana ukagucia bangiri kiundu kiu uma na kio ri gigatuika tari amplified riu gikaneneha muno ukaremwo nginya ni gukopu nakio and that's why you find some people even committing suicide because they are not dealing with their issues undu ucio ungi ni twagirirwo kugia na support group kwi andu angi maumaga nyumba magathi wira makauma wira nyumba matira interact na andu angi mundu ni agirirwo no korwo ni atumia agathi aka interact na ki na atumia atumia matua gucia anxiety ri tugacambanio na thuri na ori aria maikaraga mucio ngiona mutumia waku ni acererwo ni atumia wagirirwo kwijipanga wehere gukanjiraga ati atumia rimwe ni mathuragia riu ungiikara hau ri ati megutinda mahingiriirie riu no wega mundu akaumiria agathi gucera tondu mutumia waku we iturura ni akuhona ona we caria thuri ri mwarie riu iyo support group iyo ni very important tondu andu amwe ni maninite social life yao uraikara na muthuri waku na twana na tuguku riu urathi ugakora mundu ucio ni aragia na mathina maingi muno undu ucio ungi andu aingi ni moragite hobbies andu taru andu aya agimari ungiuria mundu hobby yake ni kiri andu makiriganirwo maugaga hobby ati ni gucaria bia is not a hobby nona no riu uria twathiaga tugathaka na ugakenio ni maundu mangi ona andu amwe ni monaga movies riu thiku ici ri ukoraga andu ni mahuguire matire hobbies mundu na ringi ni ari na talent ya kuina ndari na time
no bia retha no bia ona tene andu ni mathiaga kundu maka dance thiku ici gutikoragwo na maundu macio riu andu maugaga atiriri tondu maundu mothe matwikire ni bia ri ni tugitigane namo riu nona that way life yaku yatwika very dull ukagia na issue haya undu ungi ni positive self talk positive self talk ni riri positive energy positive self talk ni riri mundu ni ayaragiria nona niwe yaragiria na ni kwiyariria na thini ti kuga taru ungithio wone ni waingira thina inire ona tongo tukugaga roni rwaku ni rwarehe issue ri wagirirwo wiyaririe ugi atiriri gupambana na roni ruru nginya njike atia ndikie ni ngutobora no wanjia kuga woi ni ndathira ni ndakua ni ndakua nona we ni wathira uria wiraga riria wagia na thina is very important self talk ona waregwo korwo wi mwanake waregwo ni muiretu thiige cicio-ini wiite taru ni mamu itu etagwo Wambui uge njamba ya Wambui ni akurega ni ukuona ungi ni ngumiria no ugutura uhoro ucio wa kwi encourage kuma na thini we mwenyewe ni very very important undu ungi tondu andu ni mathiaga kanitha andu ni moyage kiugo kia Ngai na njira serious tondu urathi urakora mundu ni mushirika wa kanitha na ni mushirika murumu no gakora ena anxiety no ngirora nginya kirikaniro kirauga atiriri tarorai nyoni cia riera-ini citihandaga na Ngai ni ekaga atia ni aciheaga gia kuria na riu ngirora kanyoni nawe ri mundu akiriwe the peak ya God's creation agikorwo Ngai ni aroraga kanyoni ri angirora mundu na njira iriku koguo ri faith itu na Jesu ni arauga atiriri wathoma ati ukai kuri nie inyu mukuite ki mirigo na mirigo ino niwe irarehe anxiety riu koguo ri ti wega ningi ati ni ugithiaga kanitha na ni utwarire Jesu mirigo ati na no uramaka urauma nayo kuri tondu guo ta mundu akuirwo ni pick up wina kiondo mutwe ugacoka ugaikara ukuite kiondo orio ni mundu uyu wa pick up niki utaraiga kiondo thi ukauga ndirenda kunogia ngari yaku igue riu nona ucio ni mundu ugutura na anxiety maisha-ini make mothe na muico-ini ri tondu tukirorete kurikia ri ungigua maundu macio mothe ndauga ni makurema ri nduke kwi ndagitari ndagitari mwarie nake kahora wiiturure taru andu aingi aria makoretwo magiuka kunyona amwe manjiraga marikia kwiiturura na kwaria ri ati niguo monaga toro ati ukaigua mundu akwira nie ndainuka ndirakomire takana na hindi iyo arakwira ta miaka 2 ndari akoma koguo andu ni matige kwiuraga na anxiety solution ni ekuo no wone professionals na nituguguteithia thank you so much. Wow, excessive anxiety cokaga gathiha tuhinge riu turiki excessive anxiety ri ithiaga into depression na wauma nayo depression ni waremwo ni gusolve depression iguthi gwe suicide straight ketwambe tukinye hau reke riu twambe riu twi ha tutiguthi kwi anxiety ithuĩ riu waremwo ni maundu macio mothe ugasik help kuma kuri counseling psychologist agakwariria ugo tonda ragutheca ni uthecanaga ni thecanaga ithotokori ugo raria ndimathecaga na ciugo ugo waria ona ithe no watuteithia na wateithia andu ingi muno aria maratuthikiriria and thank you so much tuhe namba ciaku cia thimu na wenda ukwirehe ku ndagitari namba cia thimu ni 0785 155 550 aria na ndagitari 0785155550 exactly kana ndirehe ku St Bridget Hospital kuria Kiambu tareke nguria tiriri kuri andu ingi hi menda gwikwo nginya therapy online ni ukumariria thimu-ini he mundu wa kuigwe Mombatha he ungi ora kuire Ruraya actually uguo roria ni oria kiuria kiega tondu ona Friday twina andu aria maraturehera app iria turenda gutumagira iria ukuhota gucancel mundu o haria ari all over the world I love that koguo tuhure thimu 0785155550 and thank you so much daktari watutwara wega muno and God bless you so much wacoka kuria Kiambu St Bridget tusalimie mpaka kina Waino na nijue maundu ni makwagira na nitwateithika ni ndi wa mbere thank you.